Muthuri Kamithanywa. Wanywa. Ngatho nyingi muno kuri mwene nyaga ni utukinyanirio ringi. Na ni uthiete na mbere na gutuhe horo mugeni guku. Na ithe tugakena muno. Noguo Ngai ari kuga gwatie tawa ndungigwatie njoke ukumikana na igabe. Ni ma ndungika uguo. Uiga handu gukuno ni andu othe gutwarira andu othe otheri. Ni ma. Niguo Bibilia irauga. Riu ri. Hena muhunjia haha. Utumite email. Na agakimegania icunje cigana ona guthomera ciothe. Na wa mbere haria akauga atiriri. Muthuri ti Kamitha. Mwaka wa 2006 uri Coro FM. Wambiriirie no horo wa Kirinyaga na Pyramid. Nima. Ugicoka unduire-ini na ukristiano-ini. Hindi iyo ni twarakaraga muno ithui aheani a ndeto cia Ngai. Kahinda kau nwarumirwo ukirwo nduraheana uhoro uri roho-ini. Ni mundu wetagwo Haroni kuma Mairo 4. Kuma hau muri na Egeseni mugitutwara mahoya ma Kirinyaga. Thirikari ikiuga inyue muri amungike no mutiakwire ngoro mwathire ona mbere na gututhomithia. Egeseni akiambiriria gutwira uhoro wa cindano igathondeko ya kunina andu airu. Hau neho maumire Coro FM. Thutha ni mwekire mahoya mainya na tukiona maciaro mamo. Mugika igongona ria gatitika bururi ukihorera. Ciugo ciakwa umuthi ndita muhunjia nguga atiriri wira wanyu mwega ni utumite twimenye na tumenye Ngai witu. Na gacoka akauga ritwa riake ritikagwetwo. Akinyia hau gwikiria mundu uyu reke tumwite kumwita pastor Kangevara. Ito waragweta kagwetwo ona tutikugweta pastor kana tugwete no ni akiandikite marito yake na uria pati gwetwo Reverend kana pastor. No tugutigira hau tutikomugweta umwite muhunjio tondu kurikira kiratu mauge rito yake ritikagwetwo. Wikiria ekota jabere yako ile Kristo ko etogwo ni Nicodemus. Nikodemu ni araigwa Kristo ari no horo na kigongona giake gitiri horo wa Kristo riu arathio tukundaka kurango ni ari angi. Ile ni kuga atiriri wira ona ni ndake na tondu wira ore turutite na Egesen no atirige kuoneka maciaro. Wetarenda rito yake rigwetwo tondu maikia mbirige gwatikaga turi andu a mundiki turi andu oru turi andu a chechi tutikorwo tugitongonio ni roho uria mutemu. Mwewe mwene ni arikitie kumenya andu aya Kamitha na Egesen kuri uria maratura ithuĩ tũtoĩ na nĩkĩo akuga ũguo arĩkĩrĩria atĩ nĩtũmĩte twĩmenye na tumenye Ngai witũ. Ira ndaigua interesting ni akiuga ni kuga Ngai witũ. Tondu Ngai iria ni nyingĩ mũno Kamau katiguo. Nĩ nyingĩ. Ira ti nyingĩ Ngai iria irĩ gũkũ hota njata iria irĩ igũrũ. Nĩ mũndũ arĩa ona kahiga gake etaga Ngai. Na tumagoto twake. Tumagoto. Na rĩu haha rĩ tumenye Ngai witũ. Na akiuga ũguo auga rĩtwa rĩake rĩtigakianĩrĩrwo. Gũkiria haha ithuĩ twatwarithia ũhoro ũyũ and especially program ciakwa nĩ citwaraga ta mũndũ ũrĩ na ũrathomithia. Nĩheanire ĩrĩa heanaga ũhoro heanaga ta mũndũ ũrĩ kĩrathi-inĩ ũrathomithia.
ya bageri no utoko ikana na munyitire wa mundu rorato misia yani ko do mo kira kiri standard 1 ukikorani ko kiri standard 4 gidi ya kia baterite ore mundu ara comprehend ore mundu ara nyita no ore mundu ara tauko igathina cio kiongereirwo ikongerwo akinya handu agatikariwo ta mwalimu mwene ati ni akuhota gwithimurira kuyuriria na kuona uria maandiko marauga muthomi mugi aikageri to kabere akona kairia gati akona kairia gati kana kairia ka ae akamenya ni kiroka no uria gutamuka one direchire gena direchia kuri mundu kwana koro arumirire kirira giki tuheanaga ta muhujio kio ya kuoneka ni aramenya uria arauga na ni kuoneka ni akorwo na interest inene muno tondu tukiambĩrĩria programu hii kitu kia ũndũire kiambĩrĩirie ngĩmĩambĩrĩria ya mbere ndambĩrĩirie na Kirinyaga tukiuma Kirinyaga tũgĩthiĩ piramidi-inĩ tondu ũguo nĩguo kĩrĩra kĩa ũngai gĩakũrire kĩambĩrĩirie Africa gĩgĩcoka gũtuĩka well captured kana gĩkĩnyitwo na gĩkĩandĩkwo ũhoro wakĩo ni andũ a Misiri tondu nĩo a mbere kũmenya kwandĩka mĩaka 3,100 mbere ya Kristo gũciarwo. Ũguo maũndũ ma gũkũ East Africa, maũndũ ma andũ a East Africa, maũndũ ma gĩkũyũ na arĩa angĩ marĩ gũkũ maandĩkwo mathire ũhoro ũcio wahinga mathire gũkorwo maandĩko-inĩ ma andũ a Misiri. Nĩ wa mbere kũmenya kwandĩka mĩaka 3,100 mbere ya Kristo gũciarwo. Na nĩho kĩrĩma kĩa Kĩrĩma nĩ marakĩgweta na nĩ maragweta kĩrĩma gĩa Kĩrĩmanjaro na nĩ maragweta andũ marĩ gũkũ nĩ maragwetwo tĩri na makagweta njati na makagweta kĩahũ na makagweta mũrũ na riũa ũrĩa mũru wetagwo Seta na Gĩkũyũ na nĩwe andũ a Misiri metaga Seta nĩ rĩtwa ya mbere gũtũmĩrwo rĩkĩenda kuonania roho ũrĩa mũru roho mũru Seta nĩ ũiru mũndũ ũrĩa ũkwenda gwĩka maũndũ moru akĩheo kĩrĩma gĩa Kĩrĩmanjaro nĩkĩo kĩarĩ gĩake magairwo Kĩrĩmanjaro gĩkanengerwo Seta Kirinyaga gĩkanengerwo Ngai Yothe gũgĩikara ũguo nginya rĩrĩa marũire tondũ nĩ marũire Seta nĩyo agire ũtheri nao handũ ha ũtheri ũrĩa agĩũka mũriũ gwĩtwo Horus na nĩwe kĩahũ. Rũgano rũu ũguo episodio yekĩkĩire East Africa yekĩkĩire bũrũri wa Kenya no ĩgatuĩka na kũrĩa Misiri tondũ andũ matũra gũkũ dispatchon yao andũ makĩambata mathiĩte na north gũtirĩ mũndũ ũrehaga ona Professor James Breasted augĩte andũ a mbere kũgĩa gĩciria gĩa gũkorwo nĩ kũrĩ Ngai nĩ andũ a Ethiopia. Arĩa makĩgwa Ethiopia marauga andũ airũ. James Breasted endaga kuga mũthũngũ ndakagĩũka hau kũmenya atĩ rĩciria rĩa Ngai nĩwe wokire narĩo mbere nĩ andũ a Ethiopia nĩ andũ a Kush. Kũrĩ kũndũ maretwo Kush kũrĩ kũndũ maretwo Ethiopia. Ethiopia nĩ kĩngĩki nĩ kuga andũ achũru andũ mahĩte nĩ riũa makaia nĩ kũgĩa nĩ riũa. Na Greeks maugaga andũ a Ethiopia nĩo gĩgũtũkĩra nĩ tondũ nĩ mahĩire nĩ riũa kabere gaitũ. Nĩ moĩ ũguo wothe umĩte Africa no tondũ wakapturwo nĩ andũ a Egypt. Nao Greeks magĩthiĩ makĩoya Egypt maugaga andũ airũ kana Ethiopian andũ a Ethiopia nĩ ũndũ wa kũhĩa nĩ riũa mũno nĩo gĩgũkĩra andũ arĩa arĩa marĩ thĩ. Tũtirenda kwaria ũhoro wa muonere ũtarĩ na gwĩkũa. Ũmũthĩ mũndũ mwerũ ndangiuga ũguo ona Mũamerika ndangiuga ũguo tondũ nĩ aũmire no kona kĩrĩa arenda nĩ mũndũ inclined to destruction nĩ mũndũ wa gũthũkia no mũngĩti
maundu maya mothe na Genesis ya Biblia is all about Kenya. Mugunda ya Edeni ni guku, maundu mothe ni guku, gikoro na muthi ni guku, Adam na Hawa ni guku, iprove from DNA, mother's DNA, atiria guru muno ironeka region ino, itwehere hau. Nidake na kiwa 2006, ya birigina Kenya ichoka pyramid. Nikuririkana hari mundu wachokiria kigwa riu beto ikire igahire rako. Ndoragia na uru no to buru jamenya au kometia tia nona nigamenya wori mundu na kana kona ruko kira adini we ni uguchoka wimenye ona no ukoro hi no mundu ko tuwithia ko guo na niatuhorithia kire kiwega muno ndona ni mundu uturite atikirithie to boma thini wa pyramid boma kirigana kwa ile pyramid ni tukapata kutoa na narrow system tugikinya Egypt tukiario horo wao na Mafirauni kuma haudema twachokire odole na Ukristiano na haha niho harakaririe Akristiano ikuno kunyitithania ũndũire wa Mũgĩkũyũ na Ukristiano ni mara karirie muno tondu ni moyo ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũrĩa merĩtwo nĩ ũcaitani na ũcaitani ndũngĩnyitithanio na Ũngai. Nini ndamenyaga ini ignorant jadi kwa hiyo horo wa mtu wa Gikuyu joke hizi reference na mtu ile hizo wa Bible atu wa makauga kanisa Muslim Church of Christ na ukile Christ bukile yake ya Biblia hicho ni kitu cha chopia mwisho mada kwa nyuma ya Biblia baadaye Kristo do church Kristo asasi ya synagogue akoya ibuku yake kujo urechia dikito describe alemani na kumbere arafoma na rakuti ukuicho yetia rekuru no hati hadu hali church ni kirokire church ni kirokire hedi ya Ukristiano watika no Afrika part na paso ya Roman Empire ni halu church irokira ugo tiri hadu Kristo about his church no nke moro yake go church na synagogue application yake go church na kigo synagogue nio yari ko in contemporary time of Jesus. Church ni kaudu kare hoduza kigo ya kode kuduza ya kufiti ena hiti utia ima bishop na utia ima fathers mani mundu manachoka kuikutuza nugu Ukristiano ufeti in a certain way ile kupropagate ile ya kuhubiri yako nidire haro na Christ na nidire hede bijikarania no rutani wa Christ because nugu rutani wa mwega muno wanda rutani mai kiria kia konya tiri Christ chikai todo letonga Christ ni kali tuziaga tugachokia gai na funga tuweka media maya manene muno kirita kora wobi comfortable na kimi hakwa beketu guane gai au niwita nikuwa Kristo kuikuti Kristo na gai miri itori ya mure gai miri itori ya mure na ihoererea Kristo aturutire nori ize wikorigo nari hardware ile watakatifu ni mungu na kiari to ni mungu na dadi kuiko na gai de kuaga watu makuaga ukire hido biwa de gai mukura mo gai murugu mudoda tete mutarafa mo de gai exactly what happened todo na gai de koro in human form da gai dari form gai mulku wa kibiri kinya tene murugu akanoka gai de tago litwa what does that mean? It means todo gai do como na mai do na do kamo na ri do como tari kwa dogo no mute va kake
na still nero agirio ona go kumwita Jehova todo no uko bicho ukimita no kaka wakwa o cristiano go gesafai hatale oduyo foundation ya o cristiano ni oduye Pero que cohada muito o cristiano e gaigo mi ajera igo o cristiano o corana no gana mi no gana masiaro ni cohado o doye ni que o doye ni o gai e o cristiano no cano a Cristo o atia é da mundo o que Ulia wiyetete na tukwedamira ku tukwedamira thĩinĩ wa ũrutani wa ũndũire na ũndũire ũrauga atĩa ũndũire ũraria ũhoro wa ng'ũndũ ũkaria ũhoro wa mĩgũnda ũkaria ũhoro wa ng'ombe na mbũri na ũkaria ũhoro wa magongona mothe ma ũndũire ũrĩa gũtũũraga na ũndũire nĩguo Ngai na ũndũire ũcĩpagwo nĩ environment environment meu é de para o cristiano de para o meu o cristiano meu canua Jesus Christ na Jesus Christ da hudirie are já é o goje a dire ko qualify na o goje a que proper qualify na o goje wa ya hudirie a querer filosofia Cristo queria organizar filosofia yake. Just like any other philosopher, like any other prophet, no doubt change alikai. Cristo na Korea vile, ukipita katika Asia kwa hili India, maua Cristo no wao. Ona mkiwa Kristo aga mata kaga mudona makawa ona mkiwa Kristo ocho mwata na Kristo tuwe Kristo Kristo aliwoko India nekaga Kristo dani mwe ahudi ali muhidi ni moyo ugona no maugaga okiri atoma tali Kristo wao no Kristo ya genuine kanora tu akigwa Kristo ya tuwe heiru ni a Kristiano agogwa mcheni ni Kristo ya wale Palestine na Kristo wa Palestine gotire mundu story agogora mayuba zanalisa kijobe na Roma Vatican mo Kristo ali mundu Kristiano wake wa hadiko iguru ya oduge wa Kiyahudi nikyo Kristo azire Ayahudi maruwa malipwana na muzenya ule akuruwa mugwaja tutati kunyanya akaruga muzenya cyo ndo wa muzenya wa musage mutwaru nogo moyo ekaka kabiru kiame kia bidegele nini oka Yahudi ya kio macho kakubidia kiame kia ile nyima ile ndo morani ho ndo morani ho ino ya kiukati Doropo kariki makigarwe ukika mwanari bwa alikemudu kikima historia hao maru hamadia na Yahudi nono doa kia kabili nono doa kago na immigration ya doropo kariki na Masai na ria kimakichejia irua digiteka ni ugodo alirua alimugima abe nugu arua adi aficha au haiweza ni kuwa tuonge ukapiri kuliza vya kimungu kilima ni mtuma au kigaficha none kulima mugiku arika nuko desikiri chuguta sakame ikari na mahitia hali ya community zile gire Afrika fiumeri ni mwana chauri kia kuma irua ine erago adi orage mundu oke
kuri mungu ukena jara wa muraga ni gomenye ke muraga na du qualify gutwika yapa yaita kiko kyauka Jumeri gizie churage chuki tukile tuadie Menjeni na jirere mungu wa kikiria kinitoi kirire mungu ari ke fiumeri kera wokoraga no doguragana kera kera go minchoke na nijeri ti horo jidi kugira muno na hau to the podcast yana hau kabere ni jari tiogu ati mwana ke fiumeri ya ikora ajoke Ugora me to joke na me kari no mugwa wa me bagari ni conference na kuraga ni equivalent ya kuraga Yapa kana kuraga maita ubu juke kilatu kamalita niki mtuku mgoyo ali mwana necho kechu huini nechi ali pulike ubu nyakapira kai ibo kona onako ni ati bara ine nyakapira mwana ibo kona nikyo ni modo ili bara ine ali mahokona marege kusia mkabiro ati bara ine yodo wako protective Nanaje kurana na ujata kame. Sodo wanaika uwagane ujata kame. Soki kuluno. Kuri kugo mudu wakira zili yuhutie. Nani kukuri kiuyoko yo. Wanorakata. Nani modu machimatio radio. Burikia kama jibu kunga ruto kibuito. O nuru kana kaehi. Nani kurikuma uduke kabo. Umahu kaumagahiro kuwatiri. Nakoro kuri ka uikeke galati kireyo koneka gaka no gaserio mo mudero da kuka puja kya mahano kwa hagigo gona ni tirike ni oni kwa kamili na aditiria akwa akristiano nemongire nebe heto tani mwero na diganta kuria matiro ni mafaga na magitigo ni malevra di mafisi na maagirikani na hii Catholic also ni corona bara na Catholic ona maudu mama tulina mama na kobi yugo wakani wa Catholic wakani ana mali mwana wa mtoko wa England na wa Scotland England ni chato England na wa Scotland ni chato Scotland na ni ofisi actually mali na tena mno na matu ni suru ogena pesa no to atamiji no muga wago ka hari adulu ni maroka menu nyeke ubile de mubukani ya diuka na gari ugu terakia utuke yeka igacho nedo yaka ni yo kire kuheano horo guduki horo ya mweka Kristo ne atwarigo hado hauna kero rinyi nyoke tari ngwekatira kugarura maso Kristo au ye yokete kugarura waso yukete gwikira maso machuhia todo ukristiano wake ahadite na ugonjwa wake ogehamudo tarikacho omuhe ukristiano hau hatirikidueka ukristiano utikira sam na wabagiri kugea machiaro wakoro uhaditwo ugonjwa Kristo arehiro nyina na aligoro alijokyo ihune atiuma hau akwaja akiru alijokyo ihune atiuma hau magogona mose akirutebo nyawa chokia kerekerejo Reino wa Bible dirakura kora Kristo ahire ari ke uchokyo ihune Kristo no udia hire chokyo kumanyaka kuria hire none alero izeri ari usalama ari muvudwa likia pao no Kristo hatiri hadu maroneka makedia tu naide kama kedia mero naide itada na doi Kristo ngudia tire choka ari na mea keta tu no mea vile Kristo aragia no rutanua Kristo esek mangu maria henga ma o Cristiano chibuye to mwana kanu gake lilo ne kanikiari Kikingo tiari ati pocha Kristo wa mwene ni kushado ati kukiboma sodwa ni mungu na nikingi aradia nichigo ili tini wa uhi watu alisi gomo de kagelio ru iki wotia nichigo ya Afrika tia doa sahichi na hiki timewa repository
niyo yari store niyo hari uruode hari hoati ago kagero mudo akagena go ona Sulaiman hari mudo rori tiyo Song of Solomon jokena ndina jokera to duriho akirwade faru boru Song of Solomon niyo tikyo uria wani na go niti mudo igwa niya ukua nego kenaga muno agakena muno aigwa niya ukua amenya rĩu nĩ gũkua arakua nĩ gũcelebrate ma celebrate gũkena mũno mwendo wakwa nĩ ũraigua kinya mamunyane na mwendo wake no ti mwendo wake nĩ gĩkuũ tondũ rĩu wakua rĩu athiĩ gũtuĩka ngai ina wĩ na nĩkĩo Firaũni akua andũ nĩ kũũragwo moragagwo na ti kũũragwo nĩ kwĩruta nini njũragwo nini ndirarugagĩra Firaũni no nini njũragwo nĩguo iriũkĩro rĩa Firaũni nake agĩũkĩre ho gĩkuũ gĩtirĩ kĩarĩria mũndũ mũirũ nginya tene tondũ nĩũĩ nĩ kũharaci andũ arĩa marĩraga nĩ gĩkuũ nĩ athũngũ ayona ona rĩu mathondekete COVID-19 yũrage andũ na nĩo mararĩra mũno tondũ nĩ yathire kũmoraga mũndũ mũno ũkinya handũ ũgamba nĩ ũguo ũthiĩ nini ndirathiĩ niĩ nĩ ngũthiĩ gũtirĩ ugaga nĩ gũkua ndĩrakua niĩ nĩ ndirathiĩ kũrĩ maithe maitũ marĩa makomire nĩkuo ndorete agĩ comfort no arĩa nĩ kũrĩra marĩra arĩ haha ũrutani ũyũ haha nĩo twahĩtanĩirie na andũ a kanitha na ngĩambĩrĩria kũhũrwo na kwĩrwo nĩ ndũkĩtie kanitha na gũthondekerwo na nginya gũkaga ona magoka kũrĩ ao hĩndĩ warĩ mũno akĩrwo mũndũ waku nĩ atuĩkire ya kanitha no ningĩ ũrimũ ndũrigagwo ndũngĩtwara ũrimũ wĩkĩrĩte ngũnio ũtware bengi ũkaige tondũ ũrimũ nĩ ũrimũ na niĩ ndingĩtĩkĩrire gũkũga ngoro tondũ harĩa ndendaga gũkinyia andũ aitũ tũtingĩakinyire mĩtugo ĩno monaga tũrĩ nayo yumanaga na environment itũ maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩmo marehaga ũndũire na macio matũrigicĩirie ti ithuĩ twamarehire moho nĩ Ngai na macio nĩmo marehaga ũndũire ũrĩa gũtũũraga naguo ũkristiano ndũngĩrehe ũkristiano ũkorwo ũtahandĩtwo thĩinĩ wa ũndũire ũcio ti ũkristiano kana wĩtĩkio wothe ũhandagwo harĩ ũndũire nĩkũririkana nĩ agirikana mũndũ waugire ndirĩ na roho mũtheru augire we kamũira ndũrĩ na roho mũtheru no ũkiuga nĩ roho mũũru ũraharagia ndikwenda kũmũcokera rĩtwa rĩake tondũ ndiĩ ona ndiĩ nĩkĩ gĩawe kũmwĩtia ũguo no mathĩna macio augire ndirĩ na roho mũtheru itokoretio nĩ roho mũtheru agĩkĩnĩgwo nĩ ũrĩa negerie twakinya handũ Edison niĩ tũgĩtũngana na Edison athiaga Jerusalem Edison aumaga ũguo agathiĩ maũndũ ma gĩkanitha kao maũndũ ma wĩtĩkio wake athiaga Jerusalem temple ya Jerusalem na nĩ mamwe mũno no mũndũ ona ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ ũngĩ state ya Israel etĩkĩtio ta Edison ndakũmĩndĩcica gĩthiĩ Israel no aigire airport yake acoke ũthiĩ arĩ Jerusalem ona arĩ temple ya Jerusalem kũu nĩ kũratĩicire no kũrĩ handũ onire twakinya akiona ũhoro ũyũ ningĩ nĩ ũgĩire no rũtuna gũkũ na akũraga caragia ithandũkũ rĩa Makani ithandũkũ rĩrĩ kũrĩa rĩrĩ nĩ kuo Ngai arĩ aingĩra Ethiopia nĩ aingĩra harĩ kĩrĩa magathĩni ĩheanagwo ikanitara Manchester agathiĩ agathoma akakuona akiona akũndĩka mbona akiona rĩu gũkũ rĩu ningĩ rĩa Afrika itirĩ Jerusalem ningĩ rĩa Afrika akiwathi akĩgĩa na ũhũthio ningĩ rĩkĩrĩnyaga rĩu kwambĩrĩria gũthondeka nginya mahoya makĩrĩnyaga nake akĩgĩa na wĩtĩkio maita merĩ agĩcoka akĩgĩa na ũguũrio mũnene mũno Edison mahinda maingĩ twakorwo nake
tondu hari kuria ni uragia hari kuria ni uragia na dire kiride kijigira hari ro ya gutete ru atariho ru no akontribuye na research eno igua kufuata Musa ni research ya ru kana ko ya tegea Ethiopia akikinya Ethiopia kana ko ya tegea athi na kuria Northern Kenya na ku ugithita kwa retire oyo muno ni atwa no kugurithie no aguthia kike mo akorona ku agiesa o gai agiesa omenya zaidi ojo na kiri unige baki akicha bilia ruhusu alitoka alikumiro ni kwa siri na dawa ichira hea no woko akaria ukadgo anta hakira ki akibilia kwa ya dini ohoroa kidi no chira hea no kidi no zero akinia akirma KBC kuma KBC leo ni kuma KBC ni akisa kwa kiruru ujoka huko ni todo nurarutana uhoro wa naki program tiaku uradio horo wa naki ale mani paipu ini shoti yari kuwa tutori kanina ene maudu ma Biblia na turadio horo wa nike ulimokora uhana utoko nurari yetetukia pitia anabii ino program tiaku na ukikwa da ukorore huko na aji ni ndiga kristo yore akanja hete ni daruka yore akanja hete na hauja kinyago oko hila yore yona ni no gote ni kumagoko na mwenye ngidi yona kili kwenye robo kutia huko wewe dia hapa nina ni dia ona dizali ya mo robo kuchwa kwa na hari tai ya uko urishi tare yako ni da chokile ni kwa onirani Gabriel kohea na horo uri online no akone junda ko na tena mwingi muno yo ndara yenda ya yo ko mari ko ko ma mtaka urumu ko mari mutaiza country club nima makete ha program ya kazi nacho nda ya no gari wa mtu aiza ke ne ke ya ko ko pige kamita mata na ni mo bore mutaiza country club unogoria kadi wewe unogora yake igini ndiwera ino wako na wadogo mafia hai mudu kia mudu wa serikali ya Kenya lakini ukuruka unogo ile kumunda kwa radi to wali pia ukibura ni maundu maya naga woni muneka wagogo mudenyo chiuze agogo mato kana musaide country club ode makaji wako ya karibu weke no mehidi marati go tigi ni macho kama fikiri maka go horocho muno horocho no ko kedu kuno do ni najimi olea bisho kujege ya go akate le kare mali kaonake ni juu kamtani mwenda fi uwe kwa meli na ni ko kedu jibara utile mwana fi gani ata heje koki Dogo dagu toro dego ni ki program ne akida no auga pero okay program ya leo dia na okay family hotel niko da ro kiroko itrahi ya na ni mali hali kusizo chai nina dige hoai na hoai ni kurara video mko ya mtaiza country club na ni akida na akika ni akida na nganyenu wingi ya huko ya kudinda nganyenu mungu rajaku Noari na hiyo muno hiyo ya serikali ya Kenya pale. Kile kabisa na problem ya vijana waliohoroa Zimbabwe Mugabe nore furu watu ya mlo nore hivyo hiyo muli
mũthĩtwo na smallpox na agĩkua. Ĩyo nĩ yarĩ talk show ya hĩndĩ na nĩ yarakaririe andũ aingĩ mũno, no Mũgĩkũyũ nĩ waugire atĩ nĩakũnina ahũrirwo thimũ mũthaigaire nĩngũmĩnina. Ngathiĩ ũkĩmbeiguo mũndũ aninaga wĩra wake agathiĩ gũthira ngakĩrĩ. Nĩ twagĩkorwo na mathĩna maya, twarĩ na mathĩna maya na nĩma ũguo Reverend arauga twarĩ na mathĩna ona akĩruta kũhana na hana ta kuonania tũkĩhũra kanitha tũkĩmũhita tũtioĩ kĩ. Nĩtwagĩire na thĩna mũingĩ ona rungu nĩũkũririkana ningĩ nĩo wakio tũthondeke mahoya ma Kĩrĩnyaga niĩ ndianyitirwo ndiahũrirwo thĩinĩ tondũ nĩndatwarĩte baba nĩathiaga nĩwambagĩrĩria nake ngari yake yarĩ mbere na ithuĩ twarĩ thutha. Ũguo tũkĩhĩtũka no mũhaka tũkĩmũtwarire nĩguo athiĩ gũkũ acoke mũciĩ tondũ arĩ o mũkũrũ. Rĩu niĩ harĩa manyitanagĩra Kaemba niĩ ndakorire ndahĩtũka na Kaemba hĩndĩ ĩno akoretwo akĩnjĩra no mũhaka athiĩ ũtige kũnjiga Nairobi na niĩ ndigĩirwo nĩ Ngai tondũ nĩ Ngai wake athi ona gũtuĩka nĩtaraita mũraika wa Ngai reke tũgĩkuga nĩ Ngai nĩ mũraika wa tũmagũrũ na ndũkagithie Kĩrĩnyaga tondũ wathiĩ Kĩrĩnyaga ũmitie andũ acio no kũmoraga. Kaemba ndaramenya already ndũmĩrĩri ho wathiĩ andũ acio no kũmoraga. Ngai wathiĩ Kaemba akahũra thimũ KBC kũrĩ KK akamwĩra ndwĩre mũndũ ũcio ũke na gũkũ aregeire kũnyiti mwĩre oke hĩndĩ ĩyo methete thaburia na mbũri yethwo na tũhiũ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraheana itwaruthi exhibit ariko atĩrĩrĩ ng'ombe ĩno kaĩ wakĩra atĩa nĩwe nĩ ndĩ ngũngi nĩwe niĩ ndĩ mũnabii nĩ ndĩ ngũngi ciakwa rĩrĩa ndĩoya moko igũrũ nĩ kũrũgĩrwo thakame ĩyo nĩ yamakĩra tomboni ĩrĩ stroke nĩwe Mwanjirũ nĩarĩ ũndũ na kaũndũ nĩni nĩhetwo nĩ Ngai ĩyo ciothe cia ũnabii acokire gũkorwo nĩ mũtumia akĩmwĩra we nĩ ũkua we Ngai nĩ ũrĩa kanitha areka thirikari nĩ ũrĩa areka gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ona andũ aya nĩ Ngai ũmatũmĩte na we nĩ ũkua ndiũrĩa matwaranire hau no nĩ mũtumia akĩnjĩra we mwene ona thimũ yahũrirwo nĩ andũ a press mbica yahũrirwo nĩ andũ a press harĩ video yahũrirwo nĩ andũ a press na makĩndeca kanitha ĩyo nĩ yaku that is your heritage oya mũtumia ũrahũrwo nĩ borithi hau arĩ na nguo ya white na marĩ ngari-inĩ marĩ kĩrĩa-inĩ marĩ kĩrati cruiser-inĩ mũtumia arahũrirwo hau nake nĩ kũhoya arahoya akomĩtio thĩnayo ĩrĩ in my archives na hũri thimũ nĩ kũreherwo ndareherwo as a gift tondũ nĩ kũrĩ Ngai nĩoingĩrĩte andũ mũno na mũtumia ũmwe warĩ kũrĩa Vigilance House ndiũĩ gĩtĩ gĩake nĩ kĩrĩkũ no ngire kanitha nĩĩkĩte wega mũno na nĩĩka wega mũno arĩ Mũgĩkũyũ na arĩ senior officer level ya 67 kanitha nĩĩkĩte wega mũno ũratĩ tũtingĩka ũndũ twĩka ũndũ tondũ tũrĩ kũndũ tũtingĩka nĩko nĩguo nĩĩka wega na sapotwo ndĩraheana rũgano rũrũ nĩ ũndũ wa Reverend ũyũ waheana ũhoro na Reverend nĩ Ngai akũrathime tondũ mũndũ arĩ kũmenya ũndũ arĩ kuona nĩ ũndũ mwega nĩ ahanaga ta gũtũma arĩa angĩ mone na kwĩra hau harĩ na ũteri nĩ rũgano rũu warũheana wega ndaigua nĩ rwahutia mũno tondũ kũrĩ kũndũ twathiĩte kũndũ kwarĩ hĩndĩ ĩyo Edison nĩ mũhingĩre na hingĩirwo nĩrĩ na arĩ na ciana akuĩte na itiarĩ ciake arĩ twana akorwo mũtu twana twandigwo gũtirĩ na aciari agĩkĩra twana ngari yake akĩmatwara rekei tũthiĩ mahoya tũhoe Ngai witũ akamũrathima maica-inĩ manyu timu yothe aragia harĩa nyĩrĩ andũ ĩyo mathiaga mahoya makĩhingĩrwo magĩtwarwo igoti-inĩ na ningĩ magĩtũra marĩa hingĩ ũyũ ũrĩa mũndũ ũtũmaga nginya thirikari igwe tondũ ndiũĩ Ngai ũguo wake arĩ igũrũ mũndũ no athire mahoya atwarĩre Ngai mahoya mathĩna make wamũruta bathi-inĩ andũ acio mathire makĩhingĩrwo njĩra na rũti nĩ kuonania
tiwe mundu hana ake mundu wetu kuka ni kiasi cha kwa kiasi ukinia kwani akukiriwa nenda kumaku na dwewe edu masi ke kwa inanga yikiri kirogani no ni ndo dikani bani yako zi tuma tena ni maidi ya muno ini wakora goliraki urazi ya ndo makaho ezaliki no le mradi mo tuli kana na unaji ya le mradi wale ali piki ali koya police training college kirajo eta ko le mradi mo ne ile digi kamizani era to arado vipi amu kamizani era to arado mahona mamu kiki na nini kiki na ali kupo ali chape au ni kilo kama na hiyo yake akiwa kitu kona mahoya ma taga hiko na television Ruth yake ni more than 3 million shekels when ukumroe mudikiri yako Ruth aspect is more than 3 million shekels ukiro horo chiki wa television ya documentary chokara na on top of it yale ni akule kama nenda huduma wana matiki petrol station yake guru akiri ha petrol station gari yake yasaroba mahozi ku korokero di petrol mete gari we dogani chukai we kala tewe kugir katinya kastiwe nomi kwenda kujiwe ukia na upopo ziki rules araje gari yake ni huku ya kugari Daya ni gundu mure ko na go no kutia ye no ko mo go ga ya no mo ka na ni ye. De to ani na kina. Ni gari ya ke ku. Ale wa ma ku ri ye o mo kina ya kwera ai dia tira ru. Please oira. Ni akira ru please oira. Todo dio no wa mo ko ri akiro no wa hikya akena ni dakia. Maudu marahutia minangani na maudu marahutia wetiki wa moge kuru na especially moge kuru owakaro wetiki muno okekero kana nikanyumba kama moge kuru wakime tiga duwakime please uchimicho wa ukora dunia wako todo nietu akai ukikona mwana wa moge kuru aronga parapara nakatini nagea kuna duwakarike please wako kwenda ukahakiriwa ukahatodo wetu ya kunatwa mkia na pia kunaka kuli kijana na correct ya tuwakalike mwekera zango na atiriri keheri tilika ho chake todo keheri niko watu kamudu mmoja na mugereza neno la muno ya ilika kaheri chake Nukuwe maradia tabu moe nutene kamweherere noda nikalika. Ahika wali gejete nukuwa toka ukika mungu ya paruchio. Elevo radi ege muno nidona no ukoro wakukia ki utungore tuwa tuwa. Rules au nilezinye akikuki si akizicho miaki nyara heyana uhoro wa anafi uwe mvuki unaeka mzago wata nikili mungu da titipe kwa ukoro kiti yana kudana koku jiki mukarada haya wona yetaka ke no litera tatu onunga kurucha yakoro kuna profesa ke kusaire ona duru wutile kitu ane kegu na kurucha wako kuna profesa ke kusaire nari na maudu ane kabinya ngira niona ase kama kina kitu wapi kitu kwa mtala no ni kupmukinya ni kinya no nito haya ni okimiste na ndake na muno rore bitu biro menyeke kirima ikare huwa do mahoro matiga kirima makoro marikali gali instruction zika hiyo mungu very innocent nuru kaya batari ikigo kumbu kwa hitani kini no ni ndiwo ugiria pocho mati ugiria gocho mati ikiria kia gani nguo ya Kristo na ikiri kia gani kwa mazina nacho maumito sinagogi ni mazina ma Kristo maumito sinagogi ni ya Jerusalem
matwara kuri gavana na andũ acio othe ũthamaki wa Roma na mena mohoro Baraba magia bana makikwenda mohoro Kristo hapana makwenda Baraba ono mwakaribia Mungu wengine walipi this is the history repeating itself unawakani kutia Kristo akabonga kitu no Kristo danzo hiyo ni Roma ni Italia ya Roma ni chekeli kuma centro ya Jerusalem Kristo nera hujia nera munuru nya gojumo ado gritano wado menye atinia matia karaho akoro haidomo na tia gritano atana ukoma ni grikuni Dominio magia mono matero dume kana jia doaja na hii ndio kile ni desara nikati hadi rari wadu ma ukope no gritano mungu ajaga sarafu wakarago mungu mari gritano ane hayana ndio uno mohakika na conflict kama teaching ya Christ to be horan na nayo leo kile ni horan na kile ni kujia Kristo ni wakati kiko ele Kristo kikai kalini na Kristo ni Mungu afi wa kutegemea kumenyeka no kikai daimengani na mwikuni ukiweka tuwa atimiko dari atukanya mautomaki akinya hadoga ni gayoma alibulio mwikuni dari kwa ya gai na gai hari mwikuni utakodeka hapita chake na nikiwa kule chizuti na makelele Palestina na Koreana si atuwa hofu no mungu ya oyo uplale waho ya moja na mchuki Wayahudi waishi ya hiyo kwaja aliyotejimu umuna Yokinya na nina kuwatu na hura kwa mtu wakahuru mtu Tumutu pasiwe kipiji na ngayenda Kuya hiya duwa duri ya mika na nao akahano tau So nduru na yosoda ka dewa ya yuba na dewa ya kira Iga kode ku ya dewa ni wa kuhola Oho mpira wa misiri Mungu kuupa yu kofu Kinikana Unu ni witeweza ati mtwacho kile tukio raia igogole raia kora gapi kwa ile na Kristiano mwaka huu muno ati ni robi tunguka mu Kristiano ina akaja mrobi na niyo kuru kwa Kristiano ika tukio wajire ndo aroko politics mwanzo mumita mtu ngire atone ile mu America na igiriti igari sino wa embassy yake ndio igari kiasi kuchika ngoma ni igari kiasi ndio kuko imomorenda ndio ukini mtu kwa taki kama mmoja tari mogiro nikiwa na tote kike kofi na ikiwa ndio mali na kaine mwega ile maana dikiri yake kile eno ole kwa ndio mungu mwero kwa ndio ni kwa dekana nayo eno ni ndio ya mungu mungu na ndio yake ya dwara mali na hiyo bora kile na dwara mali ya Amerika achini makuu ndio kwa upya lebo ni kitu tu ungo makuti wewe tukiriro kiri na kembo na machoki ote well ndio kutoka ku ngana ugire hatu bwana ugire usinda pata adwa Mexico no mamba ukiko ni mukali wa ikulu ikula ngai wa ni so hiyo ni uko ogulubu kai wa ikulu amtaraia ya kama ile kwa idamenya na dawo ndio igajiri hasi na niko bilio kubara adwaya na muzenya aruko yiri waje kendo kutiga magijino na ke ni hamto tikiria na agiji ni waje tikiwa aruko makale ukukiwa wanda nigano ya keke yako ni makona impact ya mahaya machi ichoka kika play yote activity ni yote makoro mari hau giathika hivi antao imera nkuna ibogona jurisdiction ya ibogona kurereri ni central police ya kama wale ya dikira munene na jimo ngire do wako hasa security yeta na security no ni mutara bila ku utukia hapo kuna watu na hivyo
university maraji sa ikumine muchap mino maika hura puduki central police kuni maji ko hura ai kuni university maji hai central police ma ina mo puduki ma na process macho jiko ni digo huko ko ya tu no ni ko ma bi chi ka da ke o ke ra bi ya ya jam ti ni o cho tuna mo di ko ke hati ya uske hadi mo di ala da ya ku cha ba mo di ha mo Ndio kutia kwamba na mtu anaye ni mtu kurotoera kweli hapo ile kwa tena serikali yenyewe na igongona yote nige kuhanyuka mudi kuri ha ohuta todo gekira kitu kuta kikuye kwa kaji ngo zifikiria sisi hobe na geriha hiyo nige adona makora na nyane ya hivi na vile hadi magiridi ya gere swali Yoyeka origin of the direction could be carried out. I could get you know much easier than to keep a comma. So to keep a comma, who could have to be cheated. That's right, you had to have a corner of the could have looked at what different. Then I did not go there. The joke of the higher Muka could have married her. So continue whatever. I think you should go to one, Macromaco. No, you come back for a test video. You may be who, you may go on and make them toy. So the more you go to Monday, the more I'm hanging in the road to where they suck again. Not going mount to go into the country. Going mount to going Kabuki Kamuchi. No Kabuki think what you go to get you. Mugupi or Kete. When you bite both on it. Na Bible no go to me understand that mukuni na ni mukuni dawo o misi ana heto ne kai go kwata to ha juja o kamzali o rakani ko ni na wa ni no mari ka ti ka ti to de ka ni ho ko na ya ko na ni ko ma bi ko ike ki amani mkiwa ni cho ki jibu mari ke jera mo no ko ka dan chine chine yiri ne ni je ku kamza ka ko nda ndani ya huko ura ekehiko mawiki Dar es Salaam ni hano mimi ndiko kwana ke mume mtu mungu wa kugira kamza bete chiwara gere na ni ndo ni mungu no fast ka mungu wa kaza mchuki kamza ndo doko hata security to ya tuko security yo pia ni security nini ndiko bila kizira ni gaira au na niambie kwa hamuzi gari tu ikala na fikiria harebe ya ni ya koroni chuku za muzika liwali mchuma ukaya kumnyura kwa hivi mura kwa na jirani hivi kwa todo ni ndiko ya kijia ni tekuni hapa konsani ni kimungu wa konduna konsani muziki mwata kwa ni nusu kabisa yake ni hapo kijira kamza Doi kiri kiri manjiri. Doi na oheo johi, iji lupo. So ni kiri wajo. Doi moko ndoku mikuni ya tepenia ni nakato. Ni adore hata. Kijira ni nini kuchia. Kiki kiri manjiri. Nomo ke leo ni maraza. Onainda mwenye ni maraza. So hiyo johi la lupo. So kiri wa ya dore hata mali pata wapo kabisa ni mungu ulipata wapo wake una ukirado wa biro na huko ni hapana uyoge ni yote daku ya mungu ni kama kitu hicho kikonsani yake kuchiga jamii ni kuisa kanye nocho na kirete ugairo waka inake akaibo hau ati neke tu kama dataka kutupuro na mungu nenda hiyo amwali wero uno akwenda kale kutupuro na mungu yangu mo kibano wa mungu kia gafile no kile mungu ndio dapo kitu akukira ndio kama hali moja kali ukiti uko kwa mungu ndio leo kwa ho mungu wa mungu hali ile ni ya kuni na mungu kutoka kama mungu hadira haki hiko kapinai mudiri yake ndio yuko wewe kinkuwa ile da kamzai yaki kimorone leo ndio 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 kimino hala no kwa murango hivi chefa ukapita wewe wakajaye kwa hamisho ni kila gani ni kama ile hanaga ndio kwa kuna
atia gandhi hana adana gira gai mugure kenya pekela neza hina akanikia nikitua hadi dana higa hakaja kile atenda hivi za alikuwa kile ni dora kwa mission yako ni hapa na jamaa yani kukorona tena kwa dudera hadi maudu matafati kwa maudu mudogo na historia yake ule mwaro wa Palestina ule mwaka hivi Joshua maudu mara ikile mwaro Palestina mlichoka mkiona hadi kuna ni mwaro yeye na hadi hapo miaka 60 na ndio hapo mchezo kwa Mungu kwa tume nikipenda kila yake hiki yangu kifedera hii na ndio kile cha mgongo alina farasi mkuru mkumakoja niyo nini nimutoi mudogo niamu onari ona Kristo meri nora hiyo ore Afrika petition ndio yake ni oigo kajo yake yale jiro ikawa nini digari sia Roma kioma la Rome ikauma Germany kioma Italy ikauma Germany ikauma France ikauma Portugal ikauma Spain ikauma England ikauma Scotland mahuri moja mayo mari presenta con mezi ya mpira ya Kristo na nono wa Kristo mari kwa kajo yake yale ganiro kuchuji Kristo deva kuonania yeye kuonania pakicho ni Afrika Afrika ni kayo kuchuji kwa Kristo alimungu leo dukano igwa akorori mtama kidogo mtule kama muka Bible katari steji wakati ine kuitia Kristo kurega ikarane niyo ya Afrika ya rani niko naro na wizikukua Uruni kwa mungu mwarane na ni warane gereza kwa East Africa Jerumani kwa Germany East Africa Tanganyika Portuguese kwa Mozambique ikizano gura Afrika ndio mundu gina uwe hawa ya wanga ni diabo makizo ni dina spirit the intact kudu Bible ikatso ya irina maudu maneno irina Kristo ugo Kristo gocha kempelano aichokani vile haikumi ya mudu yangu koguo wa hoyo mwe ya kama komida pera maudu macho mekiro hivyo maudu macho no Bible ya maudu mana mpo no mo maroka iko vivi kumi cha Isaya all prophet ukiri prophet wa dikete ugumu niko maudu tiki ukona tamare chokera no miko ni oko wako erege kwa chokiri kubika ni gona igokona lyakatikika oko tiali koga kokroena mele barati aliho umwa kwitikichije lugeka igokona lyakatikika mukitwa mautikene tugekare keya edio bidimi kwa ndio kumungu beva radike tuake hora amiti hora na nitogo ni gogo na yaka tikikari ni kago nikyo bone kawangi ta yomoko da sa yomoko nikia mani nitogo to ama ubukiwa wata bila yomoko ni maka ta bagyo kama ubukiwa na mugo itoke hage ajino maka ta bagyo yomoko ni nitogo katikai kokoro kwa yomoko todo katika izoga ba spirit ndio mwaka hari na spirit mwe hapa moko wakiaga yale na kenwa na kukiaira leo katika ndio walio horwaira ndio hana kawera hadi mmoja Kristo mtigeka ili maji chini na ukiti kika hata ila nene aneka maisha merere gitu Amerika ni adu mtakore gitu na pakitia makaji kumkije na tumia kwa mahoya kukura kwa kagugu mahoya uchi ile kutumagira mwe panku marine ya ono meka ugi mahoya imegera delicado that American
gĩthomi universal no rĩrĩa mekĩrwo mokenji wa andũ angĩ makaanza gũgũteithia ũkahoya ta mũndũ wongire niĩ hoya Ngai ngahoya ndĩ mahoya-inĩ tondũ Shaitani nĩanyaririe hingũria maitho ngona rĩu Shaitani nĩ hĩndĩ arũgamĩte mbere yakwa ũcio no wĩra wa mũndũ ũrĩa hoire nĩguo Shaitani amũrĩire nĩ tondũ arahiririe njĩra ĩrĩa ĩtakinyagĩrwo kũrĩ mũtaratara wa mahoya nĩ marĩ mũtaratara Ngai ndangĩkũrekereria ũguo ehitha ũthiũ nĩ agũkũha ũgĩ ũkĩra hau nĩ ũgũkorwo kamũkũri hau ũrũga na wate gũthiĩ kũhinga maitho ũguo wathiĩ na Ngai nĩ gũtũũra ũhoete tondũ ndũrerwo nĩkĩo Ngai arauga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo na ndakena nĩ mũthuri ũyũ mũno nĩakenia mũno tondũ aheana harĩ handũ auga tũtiakuire ngoro na harĩa rĩu ngĩthemio na ndakorwo thĩinĩ wa rĩngĩcio harĩ maũndũ make ekaga harĩ handũ athondekaga na rĩu nĩ gũthondeka handũ harĩa rĩu tũingatirwo guothe rĩu gũthondeka handũ rĩu andũ magoka tũkamaha ũhoro na tiga nĩ covid ici nĩ ingĩambĩrĩirie gwĩtana akorwo ahunjia nĩ makwenda tũteithanie thĩinĩ wa Bibilia ũmũthĩ tũkarua ahunjia nĩ moke tukamateithia kana tukamateithia understand the Bible. Bible na ahunjia mauana yao matinĩ tondũ Bible nĩ maũndũ ma Ngai ma mũndũ mũnini ona matinĩ ũrĩ na nĩkĩo nĩ maremagwo nĩ kũhingũra ngũngi ona nĩ maugaga Bible nĩ tũtihotaga maũndũ hinya ũngĩtwarĩ naguo Jerusalem tũtikoragwo naguo wachokire Jumaine tukamenya marauga ũguo nĩ ũndũ ũrĩa tũreka Kĩrĩnyaga ona andũ makĩenda kuuga hinya ũyũ nĩ wathirire tũrenda andũ kũreunia kwao rĩu hinya ũgĩcoka mĩnene tũrenda gũthondeka handũ tũgeta anake tũkaria anake tũgeta airĩtu othe makaiyũra gacenta kau tũkamarĩria tondũ ĩmĩitũ ĩrĩa nene na njuge haha nĩ atĩ nĩtwarĩkirie document kana ndarĩkirie no ndĩgĩkoragwo nyingĩ document wisdom ĩrĩa ĩrĩ Mount Kenya na tũkĩra thirikari ĩtũnengere handũ tondũ ciathĩ maugire tũtirĩ hĩndĩ tũkamwĩtĩkĩria kwambata harĩa ithandũkũ rĩa makanĩrĩrĩ no nĩtũgeka moderation nĩ ũrĩa ũrĩ harĩa tũikũrũkie ũke haha na hagĩtuĩka iama but the problem kũrĩ maũndũ marĩ hinya mũno kũiguithia mũndũ ũtarenda kũigua kana mũndũ mwake mũndũ angĩakorwo na ũteithio ũkĩaria bũrũri wa Kenya kũrĩ ingĩ itũmagĩrwo gũkũ cia gũturumia no nĩkĩngenagia tondũ mũndũ nĩarĩana tũkamenya ng'ania nĩanengerwo kĩba aithiĩ mĩaka igana ũkaigua arorũga bara akĩaragĩria ũguo nĩ gũthia kũrĩ maũndũ maingĩ mũno macerere no interesting part of it nĩ atĩ nĩtwarĩkirie documentation ya wisdom ya Mount rĩrĩa mũranyona haha niĩ ndikorwo ndĩ wiki nĩtũkoretwo na andũ aingĩ mũno ogĩ mũno Profesa Kĩhunjio Ndairũ harĩ ngĩakekaga Mount Kenya na marĩgĩtarĩ make mangĩ matatũ marĩ oho tũrĩ na andũ a kuma Gĩthumo nake nĩo macontribute mũno Profesa Ouma Muga ona gĩũka gũkua akuge tũrĩ kĩrĩma tũrĩ hĩndĩ ĩrĩa twakorwo kĩrĩma-inĩ kĩu nĩngi nginya Otago Dark ici nake nĩ gũtũteithia maũndũ ma archaeology Ouma Muga nĩ maũndũ ma rocks Ken Mabika, Profesa Ken Mabika ũcio nake nĩ Winsman wa gũprint na Paris rĩu ndamwĩra mũndũ mũndũ okaga wake kamithana angĩkorwo na mũndũ ciake akahũrũka ndĩmweroreire ngamwĩra athiĩ harĩ ng'ania mũndũ akahana ta kĩhĩĩ kĩrutĩtwo burari na riũa nĩ tũi tatikũĩngania ĩno nĩ project ya Ngai na Ngai ĩinvũkĩte andũ arĩa ogĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri kuma stage one ũgathiĩ kuona kuma the first step gũtirĩ mũndũ intellectual ũtarĩ watuĩka involved in Mount Kenya ĩrĩa tũmũbataire project ya ĩkũrũga mũndũ yarũ
muona huku na tai na ndio ona mapipia ndani ya intellectual kama biga no ana faida kitu kwa Nairobi pale ya mobiga program ya mobiga ukipiga mobiga gaida muhepe da kloro ni kai na tutamchi na profesa Mari Homasai aikimu tukakiana mogai juro maika mosto hai da kwa mogai juro na mogai juro ni guri kana kijira kabisa hari mtinio ni Brazil yareda ko ari ndio yareda beteni ari na yeye kimu na ni yareda ko ko assista heritage and commission rito yake ile tena bila rito yake haudi kujitekola tukiruka ile kwa na mozi ikika mozi ya kurehe sisi yake yeye rito yake hiyo beta au ndio na mtinyo na hokitu wakani kania ndare ga bia yake ya wuti wa kwa na ku hiyo ni project yake ya kuvuka kwa kana na kuvuka kwa sababu ya global nayo udake na ni gware wanadi ni kona ni kufikia tumwelekeo na jirela tumikike tukitwara ni ndaro ndio na ndio na ni kama ni coffee ni maiki ni ama dia muno no du kono kugeno tu wuti to hoire upaka na wadu hiyo mako matoketi kwa kuligai adumani kwa na kukanyenyekea tuhoe limucho na ukitia fidi wako uvyo no itipio chukutili nagu na kunkema kidiega kwa ni hibiri mara ya betu ya kofi tukitia na kuligai na mfili wa mwa no kono watanga ya taiyo na ndo Kenya no gaiyo mahoya na mungu nienda kuona adio mbali community baga kama ni vile bobi kinya dora mali serikali no ga serikali yenyewe ona mtama kio ule mahoya isiyo hiyo ndo moke na mungu tsara mahoya mama ti yeye ndio atu mauga na kisero nama na hiyo yao pia na iko aikirina especially now muone kabla wa Kenya ni uko hado hanene mungu in terms of progress development na empire ni hanene mungu mungu ndio ni ngoa na sasa mungu na chopa maribuku no ni tumera ni jikuki ni kutoka nisia ni ngukuma na eduka ni na ni direta idukiaku hani mare hete cyane ni mungu ona mundu ya bire kuona ni mutinyo murango angike mugudi ni kumwanti akenera ngani ni munaka waku ni kuhana ni harayo ni kujua yako sasa ndio nakubreka na sokra ona mundu hicho familia yake mapesa yetu to maholi ni unani hali ni kenya oje mungu mungu yake wa mtu huu makiruka mungu wa hiyo manyo na makile kama mungu dia rokile halo ya hiyo na nima mungu kike pesa kama hiyo nika you go for two na mati ya kijo ni karogo ni bei ya tumili ya kivi ya goroha kado iko ndio kama na pesa ni mara tatu na pesa ni mwaka hivi ya video na kujua kidogo na nimefikiria basi hata kila kitu nilikuwa yewe kama wona le voradi wahana nile voradi huamona haro gamereire andu ainge ndio gamereire andu ainge muno ayara twajirie nao ni undu wa haro ile yambikitwo andu othe ni maigua uhoro marituhire especially andu a kanitha
no riu nona nä mokite makuukiirwo nä utheri na makohega makiria hari mundu ari kanitha yake atumie muthuri munanta akora murehe na guku kuri tumaundu arenda ni arenda arathimwo kana kaundu arenda aheo wa utuzo wa juma ina pastor oge ni oketio haha akijira ni arenda dumuhe uge wa muthezi wa kirima ikimwira thiĩtio na nona ithuĩ ithuothe Kamau-rĩ ahunjia arĩa marĩ kanitha-inĩ na ithuĩ na arĩa angĩ ndũĩ tũraruta wĩra ũmwe ĩni na andũ matibatiĩ gũkorwo makĩrũa no nĩo matũhũraga no ithuĩ tũtimahũraga ndũĩ kwanja haha auga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna ũndũire nĩ akũnyita ũkristiano wega mũno ndaririkana cũcũ na muonaga akumĩtie kanitha mũno na akona mainaga nyĩmbo cia kanitha ũkaina maraina wega mũno na ũhoro ũcio nĩ maũkumĩtie wega mũno na nĩ ũndũ wa ũndũire no ndũngĩkĩgerekania akristiano arĩa magarũrirwo rĩa mbere na arĩa mekuo rĩu nĩ ũkuona nĩ na tofauti nene mũno ĩno makahana nĩ ta akristiano arĩa mbere Kamau marĩ na ikinya rĩa bata na matiarĩ akoroku tondũ nĩ moĩ mĩgiro ũguo nĩguo ngwendaga kuga nĩ moĩ mĩgiro nĩma rĩu arĩa marĩ na thĩna nĩ ciana ikĩrũna nini atĩ mũndũ ndangĩigua thoni na ndangĩigua mũgiro kana atareka ũndũ wĩna kĩgirarĩ akĩoya kwanjĩrĩria kanitha ya gũtunya andũ yokora na rĩu harĩ kĩndũ kĩmwe kĩrehaga thĩna thĩinĩ wa makanitha kĩndũ gĩgwĩtwo kũhonoka nĩ kwega mũno Kamau ona no nyende ũkĩhonoke no thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrahĩtĩirie-rĩ tũtithiaga kũrĩ we ũrĩa Kamau nĩ macokie ta Zakayo acokirie maita mana no mũndũ athiaga mũndũ ũrĩa atũmĩrĩte mahĩtia ũcio nĩwe mũndũ athiaga kũherera mũndũ ũngĩkua ithaka cia andũ ũkuĩ na nyũmba na mũhĩrĩga na ithaka ciario thoguo na arĩa nyũkwa ũcoke uge haleluya rĩu mwathani nĩ ahonokia mehia no ithaka nĩ iria no ũrarĩma no cio ũrarĩra nĩho tuonaga ũhonokio wa mũthũngũ nĩ ũrĩ thĩna mũno tondũ mũthũngũ ũguo na wende kanitha na mũndũ wothe akorwo arĩ kanitha-inĩ akorwo arĩ mũndũ wa Ngai ũngĩagĩrĩirwo gũthiĩ kanitha-inĩ hĩndĩ ya mũcobo na wĩra nĩ ũkũhurũka no haha nĩ aire gĩthaka kĩanyu kĩu mwahũrĩrĩrwo kanitha-inĩ na gathaka kanyu kanyu nĩ kwakuĩte rĩu nĩ kũkĩrehe thĩna mũno rĩu no mwaka ũkĩhonoka ũgathiĩ kũherera ũrĩa wahĩtũirie ũrĩa wahĩtũirie nĩ woheragĩrwo warĩkia kũmũherera rĩu ũgathiĩ ũkera Ngai ekĩra tondũ kanyamũ kang'ania kaya ndoete nĩ ndamũrakaririe no ndamũcokeria njohera mwathani Ngai rĩu gũtirĩ ũcokagia rĩu aya nĩho hakoragwo na gathĩna ũkonaga kanitha nĩ ũrathomithia andũ aingĩ no mũthomithia na mũthomithio harĩ kaũndũ matareka tondũ ũkristiano nĩ wanyihirie mĩrigo na nĩkĩo ũkristiano ũrĩ igũrũ rĩa ũndũire nĩguo Ngai endete mũno tondũ ũndũire nĩ ũrĩ mĩrigo na ũkristiano rĩu nĩ hĩndĩ ũthũkĩte mũno tondũ maũndũ mothe meragwo Kristo nĩ aheririe Kristo nĩ andĩkĩire na Kristo nĩ mwega no mũndũ ũrĩa ahĩtĩirie ti Kristo mũndũ ũrĩa ahĩtĩirie ti mũndũ ũcio ũrĩa nĩndĩ yakena tondũ rĩu andũ aingĩ marambĩrĩria kuona bari ya ũndũire na ũndũire nĩguo yaragia na ũndũire na nĩkĩo nginya rĩu marauga nĩ ũgarũrĩte tũretitũ Kamau makauga nginya twamatwara kwĩra mũndũ atĩ gĩkuũ kĩarĩ Palestina na mũndũ no ateithirie Joshua aingĩ mũno marauga rĩu nĩkĩo kĩrĩa mabatiĩ kũheo na matiaheirwo marĩa marĩa marĩ gũkũ na mabatha koni no kwĩrwo
aca nake aukorwo arĩ aukorwo arĩ atĩ ũkĩamwĩre na kũmũrĩ andũ a bata Palestine nĩkũthiria tũrĩ nacio irauga ũrĩa mwateithirie nginya andũ mũkĩmateithia kũu na mũgĩthondeka ũhĩtĩtio mwahuthi tondũ akiuma Egypt ndarĩ na faith nĩnyuĩ mwatũmire amenye mũndũ Gate amenye Ngai ũmwe tondũ Egypt kwarĩ ngai nyingĩ ũtanjata cia igũrũ no mwatũngana nao nĩnyuĩ mwamaheire ũhoro wa Ngai nao makĩatĩka ĩgĩtuĩka nĩ Ngai ũmwe ũngĩrwo ũguo nĩ bana mũthũngũ atĩa kana Reverend Mũchoba njakĩtikĩra ũkwĩra tondũ ene ararigwo na niĩ ndĩha no ndahaya mũndũ ũrũgano rũu rũthĩrĩ na nĩ akũnguua atĩa andũ arĩa nĩ Gentiles ona matiĩtĩkĩrĩtie kũheana Bible kiugo kĩrĩ Bible tondũ ciao nĩakũruta wĩra mũingĩ mũno kwamba kũmenya gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kara kamwe harĩ twara 10 tũrĩa mũndũ arutaga wĩra nacio icio ndoĩ ũndũ-inĩ wake maũndũ macio ndoĩ no Ngai ake Ngai ndarĩ form na ndũngĩmwĩcirĩria Ngai nĩ Ngai na Ngai ndarĩ rĩtwa macio matikĩatũmire Ngai amamũkĩre makaheana kĩrĩra no tondũ nĩ policy na nĩ mũthamaki wamatũmire gũkũ mathondeke bũrũri nĩguo oke na oe bũrũri ũtuĩke wake rĩu tũgũtigĩrwo ũkristiano twatũteithirie kamau ndĩreciria nĩ twakĩyaria tondũ nĩtũkĩtũkiaheanwo njega na ithuĩ nĩ kwĩyaria ũrĩa tũkĩte ũrĩa na twĩrenge tũmũcokerie ngatho nĩ wĩra ũcio arutire nĩ rutĩire mũno mũno na nĩwarathiĩ na mbere na kwĩrutĩra na nĩwaruti na mbere nĩakĩte mũciĩ na mũciĩ ũcio nĩkuo tũrĩkoragwo tũgetatũ rĩu tũgathomithia andũ aitũ wega matarĩ na ihenya na Bible ĩrĩa nĩguo mamĩandĩkaga ũndũ ũrĩa ũkaandĩka Bible ĩrĩa ndũkehe gĩtĩo mũno tondũ we iga kĩrĩa kĩrĩ Bible-inĩ ĩrĩa kĩrutwo thĩinĩ wa mĩtugo yaku tondũ we umĩte rũrĩrĩ rwa Ngai na nĩkĩo ndĩraugire haha ndĩrauga nginya Moabu nĩ ũndũ wa anake andũ acio nĩ arĩa macũranagia na Ngai nĩ andũ arakime kamau ndona ndacoke kiurie ndekĩra hinya ciugo cia Reverend na nĩ angenia nake ũguo rĩ nĩ ateithia arĩa angĩ haya thai Ngai thai